Uma muthenya wa mwisho wa kungania mawoni ma muingi iguru rigiie mendekithia maria maheanitwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu ma kuongerera thogora wa indo itiganite muoroto ari kuihuriria bajeti yao ya mwaka wa kigina wa 2018-2019 iria ni ya muigana wa makiria ma ciringi bilioni 15 undu umwe na kugacirithia motungata thiini wa kaunti iyo. Thiini wa tauni ya Kiambu kuria Mihango eno egutafanagirio maundu mekuhianaga tau guko mateta ma muingi makieyumiria aingĩ makiuga matiramenyaga kana kurari na mihango ta ino iratafanagio. Tukoretwo tumietereire for a long time na tukoretwo tugietera gwitwo tuka participate. Now we have not heard about it. Turaiguire hwai. In fact andu aingĩ maroigwo na mekoigua rucini. Riu hena miscommunication. Oratha gutiri na kukinyaniria kwa report kwega to riu ni twagiri nuko twikwe na kindu ta kiu ni tutoire tweterere. Mendekithia-ini maya amwe andu aria megukorwo makihutio na njira nene ni endia thoko ene sako cia ngari undu umwe na aria mari na itanya ria kuhingura biacara nini kaunti-ini ino. Mutaratara-ini uyu wa watho wa kigina kwendekithitio endia thoko marihage ciringi 30 ro muthenya mugaru na hau gabere kuria matararihaga ona ndururu. Undu uyu kiamukirwo na Mawoni ngurani ni ahuri biacara thoko-ini itiganite. Kungituika ni tukuriha mbeca iria ciari hori ithu tutina thina no titwirwo turihe mbeca iguru wa icio no njitikire tuongererwo as long as tukuongererwo na matuthererie kiara no turihage uria twarihaga 20 bob indo twarihaga 20 bob hari hatheru no thaici haha na uru nginya hena magunyu ni maratuthukiria. Mihango-ini yo heani wa license kwendekithia license uririhaga ciringi 500 handu ha ciringi 300 kugarura biacara na kumitua biacara ingi uririhaga ciringi 1,500 handu ha ciringi 1,000 gucenjia ritwa ria biacara yaku uririhaga ciringi 1,000 handu ha 500 iria koretwo ikirwo hau gabere. Mendekithia rimwe marehetwo guku ni ndingiamba kuma support tondu mbere kabogo giuka kuma githurano-ini atutigeire thoko tutiririhaga na ithuĩ tithwe twaregete kuriha. Mwena-ini wa ukui onaguo ndugutigwo na thutha mendekithia-ini maya kuna marihi ma parking kuri ngari nini megukorwo makiongerereka kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 100. Minibus rikoragwo ikirihirwo ciringi 200 kuma ciringi 100. Bathi ririhagirwo ciringi 250 handu ha ciringi 150 nacio turera iririhagirwo ciringi 400 handu ha ciringi 300. Marihi ma kugathika ifao undu umwe na motungata ma matangatho onamo ni megukorwo makihutio na njira imwe kana iria ingi kuria gwiki ihoya ria kugathika gibao gia kwanirithia kindu mundu arihaga ciringi 10,000 handu ha ciringi 1,000 iria ikoretwo ikirihwo gwa bere. Marihi ma oro mwaka ma ifao iria gathikitwo mugunda-ini wa kaunti megukorwo makiongererwo kuma ciringi 15,000 nginyagia ciringi 20,000 na angikorwo ri na itanya ria kuhuthira fireworks magongona-ini ngurani uri hinyagiriria kuriha ciringi 2,000. Muthenya wa ira kurari na githagathago mwena wa Thika iguru rigiie mendekithia maya muingi yo riu ukihoka ndeto ino ni gukorwo ikimurikwo na kinyi mbere ya kuhitukio.